Thirikari kuhetukira kamiti ya kigina gya COVID-19 ni heanite tani 10 cia irio iria ikuheanwo kuri andu aria mahatiririkite icagi-ini itiganite guku Nairobi na makiria muno mwena wa mukuru kwa jenga. Minister wa ugitiri wa thiini niwe Dagitari Fred Matiang niwe utongoririe mihango ino na kuria ningi eranire ati nyumba citanyihire 200,000 niigukorwo ikiamukira kigina kiria kiragayo ni thirikari. The stipend that we are giving to cushion vulnerable families that we are giving every week, now we are giving that stipend to about 250,000 households in low-income areas in Kenya, and we are targeting the urban poor in this process. And it's across the country, from Nyalenda to Bangladesh in Mombasa, Kianduthu, Mukuru, Madare, Kibra, and all these places. Kamiti ino ikoretwo ikiamukira indo citiganite cia uteithio o hamwe na mbeca kuuma kuri ikundi cia andu a wendi mwega na niguo guteithiriria thirikari hari kuhurana na king'uki kia murimu wa COVID-19. So as we get resources, as we make savings, we'll keep increasing the number of these households that we are supporting with this weekly stipend, as it were, and through other programs such as the kasi mtauni, we are trying to find a way of putting resources in the hands of our people who have been affected during this very difficult time. Nakuo kaunti-ini ya Mombasa makiria ma family 450 icagi-ini na iria ihinyiririkite ni undu wa wagi wa irio mwena wa kaunti ya Mombasa ni ciamukirire irio kuuma kuri kiama kia GEMA mwena wa Mombasa niguo ikorwo igitiria moruru ma ng'aragu. Na ni tubangite kuheana every sub county kuuma Kisauni, Nyali, Likoni, Mvita na Jomvu na Changamwe kuria tukuhota guthii tugithuraga family iria ihinyiririkite muno ciothe ikorwo ire 423 ni tondu ucio niguo hotire twinaguo kwa ihinda riri. Aigi ao ni mamukirire uteithio uyu makiuga miturire yao iri hatikaine kuona mawira mao ni mathinikanire kurumirira homa ya coronavirus. Ciana citu ni irarara itarite ona igokira uguo igathi kuria iguthi uguo itarite na kwoguo ni ndiracokia ngatho ni gikundi giki kia GEMA guka gutuona tondu ni gutujari ni mokite moka gutuona nigetha mamenye mathina maitu namo macio mathina ni kiama kia GEMA mwena wa Mombasa riu ni kiugite ni giguthie na mbere na kunyitirira andu aria mahatiririkite na kuhoya thirikari ya kaunti ya Mombasa na thirikari nene ithie na mbere na kunyitirira muingi makiria icagi-ini. Guku makihoya thirikari ya kaunti ya Mombasa dikaheane irio cia uteithio na muthutukanio. Kwina ng'aragu na muno ng'aragu ni yukite ni ndwa COVID-19 andu mabiacara mao ni mahingite maria mangi magathira aria makarugamio wira. Koguo tungihoya thirikari ihe mundu o wothe irio riu hatari gucagura ni tondu riu gungithi mweri ungi andu aya ni makwambiriria riu kumira ona ringi guthie kubunja matuka mene. Ni kiria ngoria ngai ngoria thirikari ni tuge mukono tunengere irio tuhote gutwara mashinani tondu thina uria wi ku mashinani ndirakwira ona president angiuka nake no aite rithori ni uria angiona uria kuhiana. Riu mwihoko munene wa ikari aya wa gukorwo na irio cia kuria uri moko-ini ma thirikari na andu a wendi mwega. Kiribotera Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.